mundu akuhe ihoyo muhoereri onawe ni wagirirwo kwamba kunyita ihoya riu urie mwathani uma wohoro ucio na ni ndonirio kundu ni ta rumu riu o marumu uguo no rumu hasa ndonagio ni kora kuigagwo files cia mundu na o muraike file ari nayo riu ta riu yaku iho yakwa iho o mundu ari muraika wake uria wigaga file yake ningi no wathiite kundu ugitio ici ni red flags riu red flags to watch ngionio maguta maya atumia mwirehaka ona ni ndi waho ngionio hena chemical certain chemical irekero tondu ndarugamirio raini ya maguta-ini ndamurikirwo kindu chemical yetagwo paraben. So, mureri wa Farothi wa Thayo TV, yukiagirisha kwa rucini kana muthenya kana utuku kuringana haria ureroreri. Ngatho nyingi muno ni gukoragwo ri muroreri witu mahinda mari mothe nitucokagia ngatho ni gwitikira gukorwo wi party to thank kuri members yothe, thank you kuri fans yitu othe, thank you kuri wetikirie gutwika partner wa Farothi wa Thayo TV. Ni tukenaga ni undu waku na tugacokia ngatho nyingi muno makiria. Thank you kuri we subscriber witu, we cannot take it for granted. We subscribe ite we click hau ha join no gatwika mu member. May God bless you so much ni undu wa gukorwo ri party ya timu nene muno makiria thiini wa thi iria rumagirira Farothi wa Thayo TV. Na riu twina channel engiretwo Kasheshe Mtaani kuria turaakti thenema na igekirwo koguo ngithie kuria YouTube sharia Kasheshe Mtaani ni gukora thenema yaktitwo ni ciana ici citu na thenema njaga cia guturuta na gucenjia society itu nigetha maundu magirire wega. So may God bless you so much ni ndakorwo ri party ya andu aria maturumagirira itekurigana no before tondu muthenya wa umuthi we ni witukoragwo na Mwaniki. Mwaniki ni mutumia wiho koretwo kiheana ndumiriri ya Ngai na koretwo kirumirirwo ni andu ingi muno makiria no ndumwanangenirie na Catherine ndarecireria araria kiria ritu na ndarongerera na andu ingi ni mahotete kwirorera ndumiriri iyo na 97% ya andu aringi mahurire ona makoretwo nginya makienda namba yake ya thimu na we are so happy tondu muthenya wa umuthi tukurikiria na namba iyo ni egukuhe tondu emu yake ti kuheana namba ya thimu, emu yake ni mwamba munyite ndumiriri nigetha imuteithie na imucenjie na muhote gucenjia tondu kanitha no nginya Kristo agiuka akorwo wi muhaririku, ndarenda gukora kanitha muharaganu, arenda gukora kanitha wi hariirie tondu gucoka gwake kuri hakuhi. Beredaya no wega nguririkanie offer ya Farothi Studios irathie nginya Tuesday kiumia giukite na koguo nita kuga ati offer no irathie na mbere ya Easter. Twina extended offer ya bisha 10 tutihuraga less than 10 ida turarihia ngiri na matano. Makeup ni 1500 na twina studio very classic twi haha thutha wa Shujaa Mall estate ta Social Estate Gate C house number 377 irigania na B Center kana Mama Lucy Hospital kana Greenspan Estate. Koguo ugiukani ugutukora na ugenda gutungurira thimu ni 0718 4433 0718 4433 no wega nguririkanie ungienda tukuere video tugwikire igongona live streaming ona kana tuhure mbica cia muthemba o wothe ni twikaga outdoor photography to guku thiini no rindi ni tuhuraga mbica ona ukona birthday shoot na kuja kana guku thiini ungikona igongona uri ungienda tuhure mbica ona kana kapu kana ciana ni twikaga ni tuhuraga mbica icio ciothe kugukire ugekane kuhura na 0718 4433 tusherere kuria Instagram, TikTok, Facebook na YouTube koguo thio kuona Farothi Studios nigeno twariria na email farothistudios@gmail.com. Konza tutigetie broti ithatu nigothiria rathira akorwo na interest na konza riu kai warora kuhetukwe turedia 540 cash and 590 installment deposit ya shiringi 1,000 konza no i hai Mombasa Road tegeka 45 kuma Nairobi
uthie Mombasa Road wahituka Machakos Junction ya hau mbere twi opposite Konza City. Konza imukiro yungi na Konza City imukiro yungi. Koguo kuma hau Konza City ri ni Mombasa Road ihutitie 3.5 kilometers. Kuma hau neho gukora Konza kuturendia tutigetie broti 3 gukorwo gugithira. Balozi Ridge iri haria Gitengera ndagika 10 kuma Kitengela town, and of course 300 meters kuma Namanga highway na kugotigarite broti 2 tukorwo tukimerekereria. We urenda kugura Balozi Ridge ihinda riaku wihika hike kuona wagura broti murahe gwenge free kuria Malindi kuria Daya Pwani. Turendia 2.6 million, deposit ya 500,000 shilingi ule kahora kwa ihinda ria mieri. Actually mieri 12 ni mwaka mugima koguo tutiragutengeria. Na mbere ukuhura nigetha urie cia Konza kana Balozi Ridge ni 0798 008 008 0798 008 008. Leo tukaribishe mundu gwitwo Catherine. Ino ni part 3. Last time tutiarekereirie wega kwari na technicality, but tukire na gikeno tondu muthenya wa umuthi nitukuhota kurekereria part iria nene muno mwakiria ya kanitha, na niturahutie nginya uhoro wigie ngomi tondu andu ingi ni mahingicetwo, na turawari into details kuringana na uria Ngai endaga wario na kuringana na maandiko make. Na niwe Ngai ni atite kiugo giake gukira ritwa riake. Gogo ri ikara wirorere. Karibu sana Catherine. Asante. How have you been? We turiega biũ tũrĩ thĩinĩ wa Mwathani na no tũmenyereirwo. Amen. Nina Ngai kena nĩ gũgĩcoka gũkũ. Nĩguo twakena nĩ gũkuona na mũno makĩria na gũkĩona Ngai nĩ akũmenyereire. Nĩ ũrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ hoetwo namba yaku mũno na ndirakĩrĩ nayo, no ndagĩkena nĩ kũigua atĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ nayo. Na ndikana ũngĩamba kũmĩheana tondũ kũrĩ andũ hihi makoiga mũngĩambĩria nayo tondũ nĩ tũmĩnyoteire nĩgetha mũndũ ikare nayo. Koguo iko wina no ambe umiheane tutane tuigite actually tuigite before program yo giranite nituko twamikira but iragiukire tukimikirite. Namba wengi ni 0791 0791 31 33 26 Iyo ni namba ya ukukinyira Catherine nayo kuri andu ari othe maramubataraga na ndiahotete kumahe namba yake. Ni tundu gukiri namba personal, kwi namba ya wira, kwi namba ya tungata. Koguo niyo yo tungata na koguo ngibatara kumunyita ukuhuthira namba iyo. Karibu sana Catherine. Ndio hale twakinyirie. No ni ndamenya we no nginya ukorwo ukiririkana. Tutanagia na hiccups twaragia uhoro wa nitwaririe uhoro wa ngomi na uhoro wa intercessors na uhoro wa baptism thini wa part 2 na andu ni marahurira amwe makanjira atiriri ta clarify hau ha ngomi tondu tutiahinyirie ni undu uria kwathire tondu na ndiakirikire ni we no turarikiriria no mbere nda twambe tuhoe Saitani nake ni muogo muno. Saitani ndataga kuona ugaciru wira-ini wa Ngai. Niguo. Yes. Mwathani twanyiha mbere ya giti yaku kia uthamaki twakwambare na twagutia ni tondu we ni wambararite iguru ria Ngai ringi ciothe uri munene iguru ria thamaki ari othe makome tugiritie Ngai wa matu-ini. Twigo uri muthingu Baba, uri mwagiriru Ngai na uri mwihokeku jo matu-ini. Na twatia ritwa riaku turi thiini wa studio no Mwathani. Ona twarite thini wa muturitu Baba ni tondu twarahurite no gatukinya haha muthenya umuthi tukinyanirie ndumiriri ino ni tondu wa wega waku Ngai wa matu-ini. Haruruka wigocithie thakame ya Jesu Kristo irwari iguru ritu Baba, turi timu ino turi haha Mwathani, nayo iguru ria ndumiriri yaku Baba irokinyira aria mamurirwo Ngai ni twike uteithio na kirathimo. Twariria mitambo yothe Baba thini wa ritwa riaku itheru yagirire ni tondu wa ugaciru wa wega waku Ngai wa matu-ini. Na waria mamurirwo ndumiriri no Baba maromiamukira imacenjie Ngai magaruruke na matuike agukumenya ni twike aguthara muoyo wao. Na ni thini wa ritwa ria Mwathani Jesu Kristo twarathimithia nginya studio no Baba ni tondu wa wira urekoretwo ikiruta Ngai uromarathima no mahinya wa guthi na mbere. Twahoya twitikitie thini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru. Amen. Wow. So hari maandiko maingi twathomire last time. Riu tugucoka thutha hanini undu wa ngomi. Tondu kwi ngomi njuru na kwi ngomi njega. Na ngomi iria njuru ndirari uhoro wacio ri ni ici andu mathiaga mukambia kwirwo uhoro wa andu aria makuire. Kana mukambia kwirwo guita thakame anga mukirie maundu search maingi maria matagirire makigongona kira ndaragia kia octopus. No thini wa andu aria othe makuite ri
ti andu othe makoragwo magongona maria kwi mundu wakuire thiini wa mwathani na ndathoma he comment ndathomire thiini wa part 1 niwe ratumire njoki ino na he mundu rahuri anjira can you clarify mundu muthingu ri angikue thiini wa mwathani ri iyo ni ngomi njega thingu tondu riu ri mundu ucio akue thiini wa mwathani nikio ndenda tuthome maandiko me thiini wa 1 Thessalonians Thessalonike wa mbere chapter 4 mwari wa 13 nginya 18 kire kiratuma nyende gutheria uhoro wa andu acio makuite ri andu aingi ni maigaga ni maimagirirwo ni andu aria ao makuire tene ria me mathina-ini magoka makamarehera solution no na ni experience ite undu ta ucio tondu guka witu ari muhoi biu na Ngai ake uhoro wake anjiraga ari muthingu maitho-ini make na ni amukenagia na neho haria part 1 ria ndaige ndatumitwo kanitha wa Gitari ndatumitwo ni tondu wake tondu waheanite kanitha iyo na matimuririkanaga ni ndatumagwo ni tondu wa uhoro riku na guka riria gwitu kwina thina ri ni nyonaga agiuka ndiu ndimenya kana riu ni uri twethera muhunjia tuthererie hau ndika ni muraika woyaga mwiri wake akanyumirira kana aukaga atia na ni okaga akahe mathina maria meki na ni njiguite kesi icio na andu aingi muno no wona ndanoka okaga in person okona niwe ni gono ni guka na goka kanjiro no kiroto-ini kwanza kiroto githeru biu kitheru na arakwira undu wiho no urona yes okay riu hau ni ndie ndamenya hau tondu nani njui Ngai ndari ngwataniro na ramekite atia makuite so nani hau ndire ndataukwo why and how I don't know hau ndingihota gutheria no riu tungithoma ibuku riri ndakwira ri hindi ria Jesu akacoka tani twambiririe hau mwari wa 13 tukinyie 18 no riri ariu na ari ithe witu tutikwenda muikarage mutoi uhoro wa andu aria makomete kana muigue kieha tando aria angi matari na kirigiriro nitwitikitie ati Jesu ni akuire na akiriuka na ni undu ucio nitwitikitie ati Ngai ni akarehaniria Jesu hamwe na andu aria makomete mari thiini wake kuringana na kiugo kia mwathani we mwene tukumwira ati ithue aria turi muoyo aria tutigitwo nginya riria agacoka tutigatongoria aria marikitie gukoma no igwa tutigatongoria marikitie gukoma haya thina thutha wangu ithue aria tugakorwo turi muoyo na tutigaire ri nitukoyanirio hamwe nao tutwarwo matu-ini niguo tugacemania na mwathani riera-ini na ni undu ucio tugaturania na mwathani nginya tene yes tutigatongoria aria marikitie kuhuruka tondu nio makamba kuriuka tucoke tuoyanirio nao no igwa aria makuire meki me thiini wa mwathani na riu ni tugucoka tuthome ingi thiini wa ibuku ria John 5 John ole ana thutha kana uyonge uyu wa mbere utakoragwo na first kana second John ino ya kere turathoma nigetha riri ya mbere ru gwiciria andu ni manyita atiriri ati aria makuire me thiini wa mwathani ri makariukanira hindi ria Jesu agakorwo agicoka na ithuĩ tugakorwo twi muoyo ni tugacokanirira hamwe nao itu-ini tutunge mwathani riera-ini koguo tugaturaga na mwathani ki hindi ciothe tucoke tuthome riu ino ingi ya ngomi ici njuru aria matatiite mwathani tani tuthome John 5 verse John 5:19 to 25 wigwa aria matatiite murio 19 to 25 nake Jesu akimacokeria atiriri ngumwira atiriri nama murio ndari undu angika we mwene tiga uria onaga ithe agika nigukorwo maundu maria ithe ekaga no mo murio ona akekaga nigukorwo ithe ni endete murio na ni amuonagia maundu mothe maria ekaga na ni akamuonia maundu manene ona gukira maya nigetha ona inyue mugege o ta uria ithe ariukagia andu aria akua kamahe muoyo noguo onake murio aheaga muoyo o uria angienda kuhe na ningĩ ithe ndari mundu atuagira cira
no ehokeire mũriũ ũtuanĩri wothe wa cira. No igwa nĩ ehokeire mũriũ no atuanĩre cira. Koguo ena mamlaka enamo. Na twathi mwena ũrĩa ũngĩ twĩragwo Jesu nĩkĩ? Nĩ kĩrĩa kĩa mũthũngũ. Ndikũgwetani ndigweta ciugo ta ici. Koguo Jesu arĩ ona gĩtĩo gĩake na nĩ atambũrĩtwo ena authority yake. Nĩgetha andũ othe matĩaga mũriũ o ta ũrĩa matĩaga ithe. Ũrĩa ũtatĩaga mũriũ ndatĩaga ithe ũrĩa wamũtũmire. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama, ũrĩa wothe ũiguaga kiugo gĩakwa na agetĩkia ũrĩa wandũmire arĩ na muoyo wa tene na tene. Na agetĩkia ũrĩa wandũmire. Na tugagũcirithio nĩ arĩkĩtie kuma gĩkuũ-inĩ agatonya muoyo-inĩ. Amen. Rĩu no igua ũrĩa wothe wetĩkia Jesu ũyũ ũrarumwo mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu nĩwona ũtiganu. Kũrĩa mwena ũyũ ũngĩ tũraita thakame eragwo nĩ kĩrĩa kĩa mũthũngũ. No igua ũrĩa wothe ũmũtĩte nĩ atĩte kĩ? Ũrĩa ũmũtũmĩte. Rĩu koguo ngwĩciria andũ nĩ manyita ũhoro wa ngomi icio cierĩ, mwena ũrĩa na mwena ũyũ ũngĩ. Rĩu niĩ makĩria ma hau ndingĩhota gũkĩria tondũ namenya ndũmĩrĩri endaga ũkambia kuongerera maũndũ maku. Rĩu niĩ acio marendaga gũthererio niĩ ndamathereria kũringana na ũrĩa maandĩko maroiga. Yes, koguo gũtĩa mũriũ ũhoro-inĩ wa arĩa marakua no igua nĩ makariũkio. Na ũrĩa ũtĩĩte Jesu nĩ atĩĩte kĩ? Ũrĩa wamũtũmire na nĩ akagaya muoyo ũrĩa ũtathiraga. Yes, tũcoke tũtherie ũhoro wa intercessors. Harĩa ndagiririe ũhoro wa mahoya ma gũthũkangia. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndaragia ũhoro wa mahoya macio moru, we intercessor wagĩrĩirwo wahũrĩrwo mũndũ akũhe ihoya ũmũhoere rĩ, onawe nĩ wagĩrĩirwo kwamba kũnyita ihoya rĩu ũrie Mwathani ũma wa ũhoro ũcio, no ti kũingagĩrĩra mahoya ũguo na makari na machungu, ũkambia kũhoya ũkaimaga ũhoro-inĩ ũrĩa mwega. Naguo ũhoro wa nĩ ndahutirie ũhoro wa arata manyitanaga marĩ atumia makĩenda gũkorwo makĩhoithania, gũgakorwo gatagatĩ-inĩ kao rĩ amwe tiega. Ngwenda gũcokia andũ na thutha, ndiraiga mahoya nĩ mũru, hoyagai mwĩ hamwe, tondũ na twĩragwo harĩa ũmwe erĩ atatũ magatũngana rĩ, ona nĩ ngakorwo kĩ hamwe nao. But within us, o ũrĩa Jesu arĩ na arutwo no gatagatĩ-inĩ hao nĩ harĩ na Judas rĩ, ona ithuĩ noguo tũrerwo twĩkũwe the Judas ũrĩa wĩ hau gatagatĩ-inĩ gaitũ, no ti mahoya moru. Rĩu no acoka twathiĩ baptism, he andũ ndaririe ũhoro wa kũrindwo rũĩ. Andũ maroria ũhoro wa kũrindwo rũĩ rĩ, na nĩ kũrĩ ũhoro wa gũbatithio, tũtige gũbatithio. Niĩ ndirĩ andũ ndaririe ũhoro wa gũbatithio andũ matige. Kũrindwo rũĩ gũkũ ndaragia, no amenya gwĩ kũrindwo kũrĩa gwĩ kanitha irindanaga rũĩ-inĩ igĩbatithania. Niĩ ũhoro wa gũbatithania ndiĩkĩte, ndirĩ ndaheo raini ĩyo, no ũngĩthoma na maandĩko ya Jesu ndũ ũrĩa abatithirio. Ti raini ĩyo ndĩ raini ĩrĩa andũ arĩa mathiaga kwa nabii, ũkerwo nĩ ũkũrindwo rũĩ nĩgetha ũrekerwo mehia ma ndĩra na ndĩra cianyu. Ndĩraria ũhoro wa raini-inĩ ĩyo. Rĩu koguo ngwĩciria hau andũ nĩ mataũkwo. Haya, tũcoke kĩrĩa kĩratũma ndirikania andũ ũhoro wa kwĩhoera mũno mũgatiga kũriraĩ na acio mahoyanagĩra na kũrĩa. Eroreri he hĩndĩ ndahingũrĩirwo kũrĩa matu-inĩ na nĩ ndatwarirwo kũndũ gwĩkoragwo chambers cia mahoya, na nĩ ndonirio kũndũ nĩ ta rumu rĩu o marumu ũguo, no rumu ĩyo hasa ndonagio nĩ kũrĩa kũigagwo files cia mũndũ, na o mũraika file arĩ nayo. Rĩu ta rĩu yaku ĩho yakwa ĩho, o mũndũ arĩ mũraika wake ũrĩa wĩigaga file yake. Koguo rĩrĩa wahoya rĩ, mũraika ũyũ waku nĩwe woyaga petition ciaku akandĩka haha file-inĩ nĩgetha athiĩ aga present. Rĩu arĩa mũtahoyaga rĩ, file yao iki hakuna kitu. Koguo nĩ wega mũndũ erute kũhoyaga nĩgetha onake mahoya make, yani file yake ĩkoragwo ĩna kĩndũ kĩrathiĩ gũ-presentwo. Nĩkĩo kĩratũma wĩigue ngĩra andũ ũhoro wa mahoya. Na njoke njĩre andũ Ngai aigaga nĩ mũtheru na nĩ mũtheru, nĩ gũtũra mũtheru na ndatukanagio. Na nĩkĩo ndĩratinda ngĩaria ũhoro wa kĩgongona gũthera. Tondũ Ngai atindaga akĩndirikania na rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũini ũmwe wa gũkũ gwitũ. No ndĩmũgwete rĩtwa. Etagwo Paul Mwai. Rwĩmbo rũinagwo nowe tu. Ngwenda mũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu na mũthikĩrĩrie ũritũ wa ciugo iria cikoragwo thĩinĩ wa rwĩmbo rũu, na nĩ anyinithagia rwĩmbo rũu maita maingĩ mũno.
ruria ruinagwo ti misumari anyitiriire Jesu mutharabaini ni wendo na mundu athikiria rwimbo rukuma kiambia nginya mwico ni akumenyana ni agutaukwo riu niki ndirari tondu rwimbo ru rwina ndumi ni rwa tene no ni rwina ndumiriri ritu muna Ngai nyandirikanagia ni mutheru muno hindi ya rwimbo ru riu tucoke anabii meragwo marathago maundu moru no muthi ngumurathira mega mwaka wa 2022 hari aria makoretwo makihoya Ngai ariga ni mwaka wa kirathimo. This is the year of restoration, mwaka wa urejesho. Ugukorwo he undu ukoretwo ukihoya Ngai riu ambiriria gucokia ngatho na witikie ni ukwamukira. Yes, ndacoka muthi tuko thaa kenda ni heirwo mandiko me thiini wa Matthew 5. Matthew 5 verse 14. Inyuĩ nĩ inyuĩ theri wa thĩ, itũũra inene rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. D16 nigetha ũrĩkie ũthĩ. O ũguo naguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũmũrĩkagĩre andũ nĩguo mone ciĩko cianyu njega na ũmagocage Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Rĩu angĩkorwo nĩ ithuĩ ũtheri wa thĩ rĩ na githĩ ndwakĩona heirwo ndũmĩrĩri ũngĩũka studio. Yes. Rĩu nĩ mũndũ arerwo atĩrĩrĩ utheri ucio wi thiini waku ri ambia kumurikira aria matari na aria mateyũĩ. No iti andu othe makorwo meiguite thiini wa thĩ ĩno ya kiroho ti mundu wothe ũĩ Ngai. Koguo honokio waku ri reke utuike mbica njega na kionereria gia gutongoria aria mateyũĩ nigetha nao makimenye ki uhoro wa Kristo. Yes, iyo ni umuthi kwanza kiroko giki. Riu tucoke ona kuu thutha twari uhoro wa makanitha riu ni ya mwico ndiraheana iria riu ya gwikua ni nderirwo baruthi uhoro wa thiini wa church, thiini wa families, thiini wa friends. Uguo ino ni ya mundu wo othe andu mathi kuria kwa ngoma mathoma taru tuge no wagithi ni wari kurutwo kwa ngoma ri ni mendete kugucia thie turehere ng'ania na andu Ngai ni mumenye ni ndi ndathoma githomo kia ngoma uyu wothe ni ugurio ni mathiaga makendia andu taru tuge nini ndaingira ngakwendia we utekumenya riu iturorwaga na maroho urwaga na maroho urarwa na maroho no nduramenya niki urarwa nakio no kuria wendirio tene riu gagitukorwo we sacrifice kuria we murute no we nduramenya riu andu aingi nikio rona mena thina mathina maingi mataramenya na riu maundu-ini maya mothe maya ma kanitha na kiri science iria ungimenya andu acio ni mari mitandao Kenya mbere uhutiria aria mana korwo mathiete maundu maria mundu angirora nigetha amenye kuria athiete ti kwega ningi no wathiete kundu ugitio ici ni red flags riu red flags to watch ugitio kindu ta ngasibu kana nguo kana kindu kia mundu okorwo nwe wathiete gutungatwo ukirwo ringi thie tuoge wathi gutwara thina wa mundu kana thina wakwa nyukerwo thi undeere kindu kia mundu ucio tumuhoe gutire kindu ta kiroho mutheru ndaruta wira uguo na roho mutheru ona ndabataraga kinya mbica icio cietagio uhoro wa Ngai ukorwo wi mutheru muno to tari baruthi ungithi kwi ndungata ya Ngai yama ona ndarabatara maundu macio mothe ni agirirwo gukorwo eiguite undu aramenya ndiraheo uhoro wa ng'ania uhoro wa roho mutheru ni mutheru, it's very clear. Aya angi ni mathiaga ku makarindwo moko kundu kwi ungi uguthia arindwo maguru riu umenye mau ni magongona maku moko githiti wira moko maku muhu maguru ni miumagarire ohu aya kwi ungi uguthia arindwo rui hau niho ndakorwo ndahutia niho hara ndakiara difference ya gubatithio kuria kwa kanitha na difference ya gubatithio kuria riu kuru aya nao kwi angi metagio mbica haya kwi angi mathi kuu ru mathiaga nigetha umenye gutiari kwega mbere o ringi urakomaga toro mwega no riria waima kuu ugakora riu ni uraigua ni urahuthika wi toro okorwo kuria ndaragia oro wa spiritual husbands na wives
na nĩ marĩ nginya twana twa ngoma tũharacaga andũ metoro maũndũ maya mothe ngũragĩrio nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũkĩaria na mũndũ mũgacĩa nake agakũhe kĩũndũ nake Ngai thĩinĩ wa thĩ yake roga ũkaga kũhe revelation ya ũrĩa thĩna ũrĩa ũkũheagwo hana nona angĩ makomwo nao kĩroho angĩ ona ti kĩroho angĩ rĩu nona pastor aya kwĩ angĩ matumaga ndũgũ na andũ acio agakorwo nĩ arakũhũthĩra nake ũcio rĩu arĩ magongona marĩa ararutana hĩndĩ ĩyo we wathiĩ wetĩkĩra kũgĩa ndũgũ nake ũguo nĩguo njĩraga andũ metume na ũkamenyaga nĩ kũ ũrathiĩ angĩ nĩ maheagwo maguta mũndũ akahaka rĩngĩ ũkerwo thiĩ ũkahake nyũmba ũngĩ akahaka gĩtanda ũngĩ akahaka kĩ ũmenye maguta macio hekĩra mathĩrĩirio angĩ nginya nĩ meragwo mehake nginya magĩthiĩ wĩra maguta macio makona magongona mamo haya angĩ nĩ maheagwo maĩ ũkerwo kĩhata njarĩ anga ũgakĩhunjahunjia kũu namo maĩ maya ũrĩa waheire ũhoro ũcio nĩ watũmire ngagũrĩrio maĩ maya no marĩa magĩragwo iria-inĩ marutĩirwo magongona rĩu koguo kĩrĩa kĩngĩtũma barothi ũhe maĩ rĩ na niĩ gwakwa tapu-inĩ ndĩna makota ngĩnjĩra ndahe maranga minja ũraheo maya nĩkĩ rĩu he ũtiganu tondũ no ũtahe maku ũhoere na ti maĩ mothe makome nĩ kwĩahunjia rĩega mwamũrĩtwo na mwamũrĩre mwega rĩu ũcio nĩwe ũrĩa arutagĩra maĩ make maona niĩ ndĩraria maya rĩu maimĩte kũrĩa maheanagwo kũu kwa nabii haya kwĩ ũngĩ wathire akĩruta mbeca ĩgĩtuĩka point of contact agĩthiĩ wĩra wake wothe ũgĩthira thĩna wake waimire mbeca-inĩ ici tondũ nacio icio nĩcio ndonire mathiaga makoha rĩu rĩrĩa moha maũndũ maku mothe githĩ matiakĩohanio ona ũngĩkĩruta wĩra rĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrĩa gĩgakorwo no kĩrarĩ igũrũ rĩa mbeca ciaku angĩ nĩ metirio tĩri naguo tĩri ũkoragwo wĩ wa kũmbũra irathimo ciaku nĩwanyita rĩu watwara tĩri rĩ he ũrĩa makĩrutagĩra magongona angĩ nao magĩthĩnjithio indo kwĩ angĩ mathĩnjithĩtio ngũkũ angĩ nĩ mbũri angĩ nĩ ndegwa icio ciothe nĩ blood covenant na to ici kwĩna andũ manetio andũ ao kwĩna andũ angĩ marotaga ta case ndarĩ nayo ya mũndũ warutĩtwo thakame toro rĩu akĩhe story atakomire agĩũkĩre mũteme na kanyũi rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaheagwo ũhoro ũcio niĩ ndiatindanĩire naguo no thĩinĩ wa thĩ ya kĩro nĩ ndacokire ngĩonio gwĩ kũndũ matwaraga thakame icio cia andũ acio kũrĩa ũthamaki-inĩ ũcio wao cigagĩkorwo ikĩruta magongona magathondeka kĩndũ gĩtagwo sisterhood kana brotherhood okorwo wĩ mũtumia mathiaga gũtuma ndũgũ ya sisterhood okorwo wĩ mũthuri rĩ matiũgĩtuma ndũgũ ya brotherhood nĩkĩo ũrona andũ aingĩ marageria gwĩteithũra mũndũ agatũra aigaga niĩ hoyaga ngahoya no gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga yani gũtirĩ ũndũ ũracenjia nĩ tondũ kwĩna connection ĩngĩ we ũtoĩ rĩu andũ acio nĩ metuirie na raini-inĩ ĩyo yes tondũ rĩu Ngai aheanaga ũhoro na maũndũ marĩa meho kana agakũhe marĩa magoka tondũ tarĩu no warie na mũndũ tarĩu twarie nawe haha barothi tarĩu githĩ ũtiraheania ndũmĩrĩri haha pastor ũcio araheo kĩroto kĩa ndũmĩrĩri ĩno Ngai arutaga wĩra na kĩrĩa gĩgũkuhĩrĩirie kana marĩa megũka rĩu maya niĩ ndahetwo mũndũ ahete story atemetwo na kanyũi agĩũkĩre na kĩrema rĩu thakame yake twaragwo kũndũ ta kũ nĩkĩo ndagurĩirio guoruo kana angĩ mena kahinda makaiguaga mũndũ ena periods akaiguaga kwĩna indo ironga periods yake toro magongona maya na marĩa no mamwe yes kana wathi kwa mũhunjia ũcio ũkĩrwo ũgũre kĩheo nĩgetha ũmũtwarĩre maũndũ macio mothe no macio kana ũgĩthi ũkĩrwo tware andũ anyu na we mwenyewe wathiĩte nĩ tondũ ta rĩu ingĩthi nĩ thĩna wakwa mũthuri wakwa na ciana ciakwa araciendera kĩnathire nĩ tondũ wa thĩna wakwa rĩu inyuothe mwanyitũkio na raini gũtirĩ ũhotaga kwĩrisa hau ũguo angĩ nao nĩ mathiaga magacinĩra andũ indo kwao ndanaigua andũ manathiĩ magacinĩrwo maindo ndimenyaga nĩ matũ macio rĩu acio makoragwo makĩgerekania na ubani ũrĩa wĩragwo na nĩ ubani wĩ ũrĩa wakĩrĩtwo kuma harĩa thĩinĩ wa Exodus koguo ti ubani wothe mwega no andũ aya moyaga kĩrĩa gĩkĩrĩkanĩro-inĩ magakĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩngĩ na njĩra ciao makĩkinyanĩria magongona mao rĩu andũ aya rĩrĩa wathiĩ kũrĩ o rĩu ndĩrenda kũmũhe raini ĩngĩ rĩu nĩ twaima kwa red flags tuingĩre system iria marutaga nacio kwa ngoma nĩ kũrĩ system ingĩ ici ciothe ngũririo na roho nĩ marĩ networking no guo tugaga thĩinĩ wa network ya Safaricom
to Airtel nĩ marĩ network ciao na frequency ciao sikoragwo gũkũ rĩera igũrũ ndanagũrĩrio ngona nĩ marĩ indo ciĩtagwo aerial connections nĩ marĩ indo ciĩtagwo satellite cia kwa ngoma githĩndwo na ma satellite mangĩ makona gũkũ ma station-inĩ ma TV irĩma-inĩ yes nĩ marĩ maũndũ ta macio ũguo then we wathi kũu rĩ nĩ wĩkagĩra indo ciĩtagwo monitoring demons cigakuma thutha cigũtuĩragia kũrĩa guothe ũrathiĩ na nĩkĩo wonaga mũndũ wothe wanathi kũu ageragia gwĩteithũra ndũngĩhota nĩ tondũ kwĩna kĩndũ gĩtũraga gĩkumĩte thutha nĩgetha makinyanĩrie kĩ magongona mao koguo no nginya mũndũ etuĩrie we wathire rĩ maũndũ maya mothe ndĩragweta haha kana he handũ makũhutĩtie haya nĩ marĩ indo ciĩtagwo voice recorders icio mũno ciĩkĩragwo andũ arĩa intercessors kana hunjia arĩa nĩ he mũndũ ũhunjagia no nĩ mwĩthĩkĩ roho ndaiguĩte icio ndonire mũkaga magĩkĩra mũndũ haha he hĩndĩ ndekĩrĩtwo makaiya mũmero ũyũ wakwa ndihotaga kũhaya ona ũngĩthikia mũgambo wakwa njaraita kĩmũndũrũme ndarĩ mũgambo mũthaka rĩu ĩyo ĩkĩragwo andũ arĩa mena ũtungata nĩgetha ũkĩruta ũtungata waku magũthikagĩrĩria neno ĩyo mostly mamĩendete andũ-inĩ arĩa me ũngai-inĩ mũno netha makũnyitũkie morage kĩheo kĩu demonic devices yes rĩu icio ciothe rĩu nĩ nyamũ ciao ciothe iria mahũthagĩra kũnyitũkia andũ nacio ha nĩ marĩ ingĩ ciĩtagwo black box tuge nĩ ũthiaga kwa mũnabii na nĩ ũrĩ wamwĩta gwaku nyũmba agĩũka oka atigaga kũhandĩra kĩndũ gĩtagwo black box black box ĩno ĩthiĩ ĩkanyitithio mũtambo wao kũrĩa kũngĩ koguo rĩrĩa mwĩ nyũmba mũkĩaria nĩ maraigua kĩrĩa gĩothe mũrerana mamũthikae na nyamũ ici ciĩtagwo black box nĩkĩo mũndũ arigagwo ũkĩma discuss maramenyire atĩa yes rĩu ici ciothe niĩ ciothe disclassify ta monitoring demons tondũ wa rĩrĩ wĩna ĩno ĩrakuma thutha most kwanza nĩwona harĩa ũthambirio magũrũ ũnyitagwo magũrũ makwa na nĩ magũikagĩria nyamũ ĩno ya gũkumaga thutha mũno na nĩ marĩ indo rĩu icio nĩcio tracking system icio cia gũkuma thutha na icio tracking cirutithanagia wĩra na monitoring demons na nĩ makoragwo rĩngĩ wanathi kwa nabii ũkona mũnabii arakũhe ũhoro arorete harĩa rũthingo-inĩ ndaragũbĩci ũũ arakũhe ũhoro arorete ũkariga ũkarũthingo rũrĩa rwĩnake connection kahe device arageria gũpĩa rĩu nĩ maũndũ maya mothe ngũragĩrio kũringana na ndeto iria andũ marahe rĩ Ngai akenda gũkũhe kĩ revelation rĩu ngĩonia nĩ marĩ kĩndũ ciĩtagwo evil mirrors maheagwo kwa ngoma rĩu we maũndũ maku mothe mareyandĩka harĩa rũthingo nĩkĩ ararora rũthingo rũrĩkũ rũrĩa haya kwĩ ũngĩ nake athomaga andũ na kĩndũ gĩtagwo crystal balls crystal balls rĩu tũgũciĩta atĩa mbano rĩu icio githĩti ta black magic yes na kwĩ angĩ mahũthagĩra he special watch makoragwo na very special mũkĩaria na mũndũ ũreciria nĩ gĩthaa ararora inamĩtie ũguo no connection yake iko hapa kwa saa rĩu mau mothe niĩ ndagũragĩrio o kahora ti atĩ nĩ ũndũ ndahetwo na mũthenya ũmwe wothe nilikuwa napewa naandika so it came slowly by slowly ya mũico rĩu ĩrĩa ndagũrĩrio nĩ ĩrĩa ndamwĩraga ya njera rĩrĩa makũnyita njera nĩ ngwenda andũ mathome rũgano rwa Joseph no aririkana rĩrĩa Joseph arutirwo njera rĩ ambire akĩrutwo nguo cia njera itigwo na wale rĩrĩa magũikia njera mambaga magakũharũkia nguo icio cia njera na nĩyo ciĩtagwo veil cia kwa ngoma no ngĩkĩrwo nguo ya njera ũhanaga ta wĩna veil ũkunĩkĩtwo ũthiũ na hau rĩu nĩho ũhoro wa rejection wĩingagĩrĩra na nĩkĩo ũrona mũndũ ũtarĩ wathi kwa mũnabii life yaku ĩkoragwo ĩ normal biũ but the moment waingĩra kũu rejection sets in nĩ veil ĩyo wĩkĩragwo rĩu no nginya mũndũ etuĩrie ũtanathiĩ na after gũthiĩ what happened maũndũ macio mothe makonectagĩra harĩa njera-inĩ iria cia kĩroho iria ndarĩtie ũhoro wacio nĩ macokaga mangĩona wĩ mũhoi mũno nĩ ũrikĩire rĩ nĩ magwĩkagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo njera ici cia Danieli magagwĩkĩrĩra kĩmũrĩngĩti kĩa ngoma
magwikirira kimurigiti kia ngoma guku iguru we uri hoyaga no iguaga mundu ugaga atiriri ni nogetio ni Ngai ucio taiguaga ni ndurahoyaga na njigua ucio ni ari iguaga ni ndanaigua andu make ona ndanakinya point iyo hindi yo niguo ndahingũrirwo maitho nditoro ngiona kiria kiagiragia mahoya makwa mathi riu niguo ndonire ni mari ituri andu mari hana kimurigiti tu very thick na korone andu ni mari mathoma rugano rwa Daniel na nikyo ndamarifaira ibuku ritono norio manginyita niki ndiroiga nario ri Daniel riria riri mari riria mahoya make maregaga guthi kwari na ngoma cia thamakaga guku riera iguru riu riria ndonagio kwi muringiti guku uhingagiriria mahoya ma andu guthiri ni ndonagio ni kuri ngoma cikaragia muringiti ucio utuikaga ikoragwo second heaven riu ana dioi ni horo wa second ni kuma broker riu mahoya ni macokirio no kwe kindu kihingiririe na makahana ta mako disconnected na uthamaki wa iguru kabisa riyo niyo raini yo mundu ni athome ibukuria Daniel na ngani mundu akinya gomkwera muhunjia nduhoere na makwari one ni maguthire ihiga ndiaigua ndie na grace ginya ni thiru ti mahoya maku mena thina haha asa ni muringiti uria ni ngoma ni ituri ria nduma ituri ya nduma ni rio rikuhingiriirie riu mundu no nginya amenye mwena waku hana ndu yukiheo maundu maya mothe o mundu athire kwa andu tofauti koguo cases citihananaga ciothe uheagwo revelation kuringana na wahetwo kiria riku nigetha ukimenye wewe wa mwena uriku ni makoragwo no uthi kwa munabii ungi mathomaga hi na kiocio no nirio no aria mwena uria acio mahana magician era mathomaga palm readers juika ni wa district ni handu gakora mundu arakwira eka uguthomere njata yaku munabii ucio na acio matiri utiganu hinya uyu no uria ni umwe riu koguo mundu no nginya amenye raini yake ndigwa ta hena uraguri riu ucio akiri ugo direct riu maundu ma mothe ni togo tondu hindi rio kihirwo maguta ukahakianga wike atiari tu akiri tukai tu Ngai ariga koguo agwaingi ni makona connection nene na kuria kikongona kiria na giki kia nafia yothe njariti ari uheto revelation yayo na ngomisi othe me category ni ya kigongona kiriku kimwe riu koguo ni mundu emenye we athiite mwena uriku na amenye mukiria ngika ati angicoka mwena wa Ngai atia na mumenye gutiri mahoya moraga na hindi yo ndiheagwo maundu maya mothe na hindi ngoragwo ringi ngiona stories andu mahotereirio ni maroho mwathani ni anyinithagia rwimbo rwiho rwitagwo atiriri ithima ni ndoge ithima cia thino ni ndoge indurarikana rwimbo ru na Hashan Maina ndio mwini no jege ukerwo wona wanyota wike ki wite Jesu akunyotore na riu turio kuu kwa nafia ya matharani ni ndacokire ngionio no na andu ara makua iku kona mundu ucio mani munini akwa giku kia mundu muni ni ndendire Ngai ni endire to ni hindi ndaceteirwo giku ta kiu na ngionio no wakinyende na ni ndendio kwa ngoma na ni ndaheirwo gurio munene muno wa kuu hindi yo niguo riu ndendetio kuu kwa ngoma Ngai akihe revelation ri plus andu angi wanero hoero uyu kuhana hoero uyu kuhana gwi kindu kimbereri hindi niguo ndaguriirio iku icio premature ndonirio kwa ngoma ni kuri calendar taru tuge no waciarwo ringi ugita andu oru magioka magicogia mwana waku kana ni wetanire birthday kana graduation na mundu ucio ndarakwendera wega mundu ucio athia kwendia urutagirwo calendar ino ya ngoma ndiraria makaiga uyu ndagakiria miaka fulani ona ndakarira wira ucio wake hau niho calendar ino irutagira wira na nitugucoka birthday ni o cia ngoma no na andu aria mendete gwitana birthday na ringi nduri muhoi mwana waku akanyitwo akendio kuria riu ni ndacokire ngionio na kuria kwa iria ni kuri birthday icio riu mwana waku riro ramwikira birthday ringi ona nduri wa mutwara kanitha kamwikira dedication ringi ona nduri moyo ikaraga uguo rekereceri mwana waku riro anyitwe ndirio kuria ri riu nigetha nguririo nyamu ici ndonirio nigetha uke go celebrate birthday ya tungata goro wa mwana wekitwo uguo nigetha heo revelation ino nigetha we uke go celebrate birthday ya mwana uyu omnio mabaga kumi celebrate kuria makirongoragia uria marenda
na nikio njiraga andu mwaka waku wa birthday kana muthenya ucio wa birthday gia na uhoro wa kwamba ku dedicate muthenya ucio tutigae guteng'era makeki-ini mapati nini tukamba okorwo no ramenya ni ya Saturday nduthi kwa muhunjia wa kumwambe muhoere muthenya ucio mbere ini tugu muthenya ucio wa birthday kunyitokio ni raithi riu no igwa ona meguka ati ni arata taru ithe ndionire mwe birthday handu riu mundu muru akiunuhuri eguka mutheke nake no no ramenya Judas spirit ire ndirari horo wa ire wira riu ndegukinyita kiria arakienda kineane kuria riu aria watuika wa uri na wendo ni waneanirwo kuria ri marirutaga birthday yo yaku mbere koguo mwaka waku ni ngoma iria citeng'eraga mbere cia kuhita kirathimo kia mundu riu nkoro mwaka o barothi ni gumukinyanirie maundu maku ri kuria githe ndurongoreirio magakigutha ihiga riu ndurimenyaga riu maundu maya mothe nimo tutakabire riu hindi iyo yes wow ngwihoka riu nginyagia hau andu ni mathomete ona ni mwenyewe ni thomete he maundu maingi muno itaroi na maratumire nyende kumenya ona makiria no na ndeciria ideally thiini wa kiundu giki giothe ndiona ni wega mundu gwithomagira maandiko na nikio ndirera andu atiri nona ni ono ngihurira ni ati unjira ati nguhoere ri ni ndikwaga ni ngukuonia uri ukuhoya no umenye mundu uria ungihota kwihoera wega na gie ndugu njega muno na connection njega na Ngai tondu weri taru mundu angitwa gukuhe uhoro wa nabii kuria nathi ndangikwe 100% urekire egukuhe haha iguru angi nao no unyite mahoya mao na ndaneka uguo na nikio ndagire gwa nindie nda maundu macio ati angaki anga nikio ona kona deliverance ri riu no uthi uria muone kwira muhunjia maundu mothe na wathi gukurwo koguo no ona ndukweherio ndugukurwo completely tondu na heana mothe ndungieheria no we no uhote kwi express he Ngai to niwe maundu macio mothe ni na nikio riu twiragwo power of prayer na nitukumathomera thiini wa ibuku ria Mark Mark 11 21 na 20 nginya 25 mundu amenye kwihoera Mark 11 Mark ne Mariko kuri dole maturumagirira Mariko 11 verse Mari wa 21 na 25 verse 21 and 25 Petro akiririkana uhoro wa mukuyu ucio kira Jesu atiriri Rabbi tarora mukuyu uria urarumire ri ni umite tuthi 25 yes na riria mwaruga 21 22 ginya 25 okay na ke Jesu akimacokeria akimera atiriri itikiai Ngai ngumwira atiriri na ma mundu angikera kirima giki atiriri thie wiikie iria-ini ndagathanganie ngoro-ini yake no etikia ati uri oiga ni ugwikika ri ni agekirwo ndu ucio ni ndu ucio ngumwira atiriri uria wothe muri hoyaga muheo itikagiai ati ni murikitie kwamukira naguo ni uritwikaga wanyu riu kira yigwituma utinde ugithi gwetherera uteithio na kuuri na ni werwo bata noki no gwitikia no uria wothe muri hoyaga ni murikaga atia ni murihingagirio tani tuthie Psalms 141 na uririkane andu ni maganire koguo mundu akihoya na dauti ndaona ta kuigua tondu njira ciake na me ati njega na ithuo twiragwo atiriri thiini wa Psalms 51 riu ni ihoya ria kuhera ati Ngai akenagio ni ngoro iria iherete ngoro iria thingu na ikaga atia nake ni arikaga atia mundu ndathome Thaburi 51 na thome Thaburi 32 wona wathome ona ngikorwo kiri mwihia ri neno ingi twa mathomeire ya IGII ri athome nginya utwakinyire mwari wa 18 ri ngithe ndagukiona maundu macio mothe na nganja tweherie 141 verse 1 na 2 Thaburi ya Daudi we Jehova niwe ndirakaira for 141 verse 1 na 2 mwathani niwe kanige kusori Bible yako na kwanditwa ejirie ndio aya Thaburi ya Daudi we Jehova niwe ndirakaira hiyo hauke kuri nie igua mugambo wakwa
ngigukaira ihoya riakwa rirwambata mbere yaku ta mutarariko wa ufumba na kuo kwambararia moko makwa kurotwika ta igongona ria hwaini riu mundu angikitikia ri haha wagita Ngai no kimwire kihiuhe riu ukindeithie no kimumburira mara mothe wikite ri egukiaga gukuigua niki na waturo hoyagirwo na kuria mutaririko wa mahoya maku ri ugakinya iguru ri baruni na we o waigua giciko kiagwa ni ngoma ugatengera waigua thani ni yagwa ugatengera ona nyenje ria nene ni gatengera nyenje ciikuo cia ngoma no riri tutiguaga gutura no ti nyenje ciothe ni nyenje cia ngoma tondu ngikara kundu kwina takataka nyingi ona nyenje uga no ya ngoma riu tugithie Luke 10 muhari wa 17 nginya 20 nigetha mone ni mahetwo power and authority ya guthukangia magongona macio koguo mundu etikia tige gwitikia ati no nginya thia kahoe Luka 10 kamuharika 17 na nginya 20 17 to 20 na wandu acio 72 na eri magicoka makenete makiuga atiriri mwathani ona daimono ni iratwathikagira thiini wa ritwa riaku nake akimacokeria atiriri ndironire shaitani akigwa kuma iguru ta ruheni inyuĩ nĩ ndĩmũhete ũhoti wa kũrangĩrĩria nyoka na tũng'aurũ na wa gũtoria hinya wothe wa thũ gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩra ũru no rĩrĩ mũtigakene tondũ ngoma nĩ imwathĩkagĩra no kenagai tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo kũrĩa igũrũ rĩu no wakiona riu ri ona ukingatagia ngoma ri kwina andu nao mambia kuingatithia ngoma ri taru tuge ni uguo ndi muhoi na ngona maundu ni marahanika ri ndige guikaraga hau ha gukenera ngamenyaga atiriri ngikenagira ndungatire Kristo nigetha ona kuria matu-ini ngakora ndina igai riake ria muoyo no ni waigua maundu-ini macio mothe no nginya matwarane na ni tuhetwo wathani thiini wa the free 91 ungithoma ya andu Ngai atwira tukarangiriria ki indo icio ciothe maguru-ini maitu koguo ni andu magaga kwiitikia he uhoro ngidahetwo wa ni twarikie riu ndumiriri ya kanitha ndigwicire hena ungi twatigirira riu undu ungi ingicoka ndimire ni uhoro wa ni ndatwarirwo rimwe supermarket ngionio maguta maya atumia mwirehaka ona ni ndi waho ngionio hena chemical certain chemical irekero tondu ndarugamirio raini ya maguta-ini ndamurikiirwo paraben ithiruonaga kimenyithia andu makitangatha kindu uria mahighlightago ndamurikiirwo kindu chemical yetagwo paraben ngirwo indo icio turehaka cirekirwo chemical iyo na niyo irarehera andu thina yes paraben na ni ndamakire muno ndi hau tondu riria ndamurikagirwo indo icio ciari na paraben nginya lotion iria ni ndehakaga yari na paraben iyo riu koguo ungimenya paraben ni ndio paraben kindu no ungingira internet ni ukorora paraben ki ndikuo riu no nginya ni na most of the product by the lotions shampoos na nyamu iyo na nginya maguta ma ciana no ndi hau ri tondu no akimenya muraika ni onaga meciria ma mundu ni ndagiire nganja ngiuria riu paraben na ndirona indo ciothe ciina paraben no tiwe ndiroria ni ndireuria no ni acokire akinyonie ingi riu akinyonie ingi citari ciandikitwo paraben free riu koguo ni wega mundu akigura indo either ni product cia mwana uragura kana ni lotion ciaku cia kweka kana ni shampoo thutha ucio ni ndambirie kumenya market-ini kana ni kuri indo citari paraben ona ni ndakorire ni kuri kuna shampoo hazina paraben kuna lotion hazina paraben kuna mafuta ya watoto haina paraben na gikoni mwakimenya paraben yo thina ri ona ni ndio ni by the way mbere yo ni adio paraben ndo in fact ndarora guko internet ni kuratwika kinya ni reha breast cancer of course na tumor yes na nirehaga nginya thina ndonire nginya thina wa higo tondu niona ndarigirwo ati maya ni matuhu ndirarota kana niki na ni ndokire ona niri ndokiro tuku ndokirire tha icio ngirora paraben ndu riu koguo mundu akigura products yake kana ni cia njuiri kuna shampoo na products za nywele zenye ni paraben free za watoto ziko kila kitu iko ukitaka ya kujipaka ona ugithi chemist ni umerema kwenderia indo cia kwihaka ona ndwara megothi sensitive to ni category ya sensitive kwina indo citari na chemical iyo
Riu ino nio ndahirwo arate ona yamurikagwo uguo nigetha amenye niki ndirerwo na riu hindi yo ndake uria mundu agiaga nganjoke uria nona ni athoma meciria makwa na dinari akenyoni icu ingi citari o the same line ya supermarket ni kuri product citari na paraben ino yes na ni ndacokire riu ni ndarikia wa paraben nigetha andu manyite wega tucoke tuingire uhoro wa indo-ini cia kuria indo cia kuria ici andu maguraga supermarket na nginya na micini na kuria kungi ni nderirwo andu mamenyagirire kiria mararia muno nginya mai maria turanywa tondu hindi yo ndonagio ri indo cina mathina maingi nginya maria maroka magatukora thini wa mwiri mangi marakorwo maimite irio-ini ici ni undu wa indo iria turaria cigakorwo cina preservatives nyingi riu uhoro ucio wothe ndonagio twi ku supermarket okorwo ni mai matunywa tukaiga ni mega muno mangi marathambio na ndawa o ndawa iria murageria kwepuka nacio no mareka atia na ni ndire kambuni ndirahura ni ndiraheana uhoro wa Ngai no cio riu niguo ungirora thini wa ibuku ria marigiririo-ini ri uhoro wa andu kwenda mbeca na kwaga gwiciria uhoro wa andu aria angi tani tuthome 2 Timothy uhoro wa andu wa marigiririo magakorwo mendete mbeca ona matigeciragia uhoro wa andu aria angi yes thome 2 Timothy Timotheo wa keri verse chapter 3 verse 1 nginya 9 no riri menya ate matuko ma kurigiriria ni gukagia na mahinda mogwati andu magatuika endi na endi besha na egani na egathi na arumani na andu mataiguaga aciari ao na matari ngatho na matari atheru Ningi makorwo matari na wendani na matarekanagira na gucambania na agucambania na matangihota kuigiriria merirĩria ma mwiri na matari tha na matendaga maundu mega na andu mendaga gukunyanira andu aria angi na arugiriri na ekiriri na endi gwikenia gukira uria mendete Ngai andu acio metuaga ta meamũrĩire Ngai no ni makanaga hinya wake gwithemagia andu tacio acio ni aria matonyagirira nyumba ciene na makagucagiriria andu anja aria huthu ngoro aria maiyuritwo ni mehia na aria matwaragiririo ni merirĩria moru ma mithemba yothe andu anja acio ni merutaga undu mweru hindi ciothe no matiri hindi mamenyaga uhoro uria wa ma ota uria Jane na Jabare makararirie Musari no taguo andu acio mehotoraga makarario uhoro uria wa ma meciria mao ni moru na hau uhoro ukonie witikio ni akuregwo biu no riri matingithie haraya tondu urimu wao ni ukamenyeka ni andu othe ota uria uhoro wa andu acio wamenyekire riu ri tugithoma ibuku riu rikuite items ya maundu mara mothe kafete no iguo uhoro wa anabii me hau uhoro wa andu aya endi mbeca o ibuku riri no riarĩtie o the same book na riu urimu wa andu acio thigithi Ngai ndayukite akiguũrĩtie na andu a Ngai mutigage gutetera mahitia riria moneka tondu ungirwo kindu ni kiuru ri na wangi makambia kurehe ma scientific hau uguo ri na nie no igwa ni ndirahuthira science kumera ora ndiramera koguo ni mundu eikire research yake amenye product iria ahuthagira amenye kuria cucagia indo ciake na amenye riu mukana warutwo ni Ngai na riria igakina na kina nikio kirarehera andu thina ri githi tiwe wenda kumenyithia andu ake no korwo ni uhoro riu uria ngwaragia hau githi ndũigua no mukabe haha andu acio makona ithueri nyingi riu ni ta maundu maya mothe Ngai aroka agũrĩte tondu hindi yo ndaheagwo uhoro ucio kwari gate na ngeri na undu ni no igwa ne ndari na utoma ndaregete kuri ndumiriri ino we githi ndũiguite kaundu kamwe gwi thini wa supermarket icio kana thini wa preservatives icio kana maundu mara marathi na mbere maundu ni macio mothe njaritie na mothe mahumbirwo ni ibuku riri rimwe gatagati-ini kahunjia gatagati-ini ka ma supermarket kwiyenda mbeca kanithera hunjio mbeca koguo riu reke tuge twi mahinda maria andu magiru wikara me alert muno maundu-ini mothe tondu ngiona Ngai akiheana uhoro wa alert indo iria andu mararia ri ni kuonania turarithio thumu baruri na ni ndacokire ngiguũrĩrio ni kuri indo turahuthira thini wa supermarket citu
andå a Ngai na mujigue wega na nindä ndathoma kwa ngoma no Ngai angĩenda gũkũhe ũhoro nĩ akwaga gũtwara nginya France kana kũrĩa angĩenda gũgũtwara nĩ ndonirio nĩ kũrĩ na indo ciumaga ũthamaki-inĩ ũrĩa ũngĩ nĩ marĩ kambuni ciao no andũ arĩa magĩthomete kũu makĩrĩ na makambuni mao marĩa mehingũrĩire no indo icio ciothe rĩ cirarĩkĩrĩria kũ o gũkũ nduka-inĩ ici tũragũra indo koguo mũndũ nĩ ahoyagĩre kĩrĩa gĩothe ararĩa ĩni ũgatigaga gũtua atĩ tondũ ũgũrire nduka-inĩ nĩ njega na nĩ twaruga tũthambĩtie na maũndũ mothe nĩ magĩrĩru koguo andũ nĩ makorwo me very cautious nĩkĩ mũndũ ararĩa rĩu nĩ twarĩkia ũhoro wa supermarket na product iria ciĩkuo wow yes ngwĩciria tũkinyĩtie hau kwa ũmũthĩ ti wega nĩ nyumu kũnjĩra kana ndagĩka nĩ ciathira tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiru rĩu ngwĩciria tũtiendaga kũheana ũhoro ũyũ mũingĩ ũtukanĩrwo twendaga gũkũhe time ya digest tondũ kĩrĩa kĩna bata ti ũigue wothe kĩrĩa kĩna bata nĩ hau hanini ũranyita ha gũteithia na nĩkĩo maita maingĩ ndiendaga no mehe handũ mũkinya mũngĩ waria ũraihe mũno he mũndũ igua tarĩ narration nĩ ũndũ ũrĩa ũraihire koguo nĩ wega twakũhe kanini nginya ũthiĩ ũnyitĩte tondũ wendi witũ nĩ ũnyite ũhoro ũyũ na ti ũthikĩrĩrie tu ũcoke ũremwo nĩ kwact nĩ ũthikĩrĩrie ũnyite na wĩke ũrĩa kũrendekana koguo njĩtĩkĩrie tũkinyie hau na nĩgetha Ngai angĩheana mahinda mangĩ tũke tũingĩre segment-inĩ ĩyo ĩngĩ na ndeci nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ya kanitha rĩu nĩ yathira na icio ingĩ rĩu twatigia jazz ĩrĩa na ya kanitha no tũkũma ihinda o rĩngĩ nĩgetha Ngai ahota gũkorwo ningĩ arĩtie angĩaria toguo aririe kĩroko tondũ nĩ mwakĩigua verse ya ũmũthĩ mwaheo Matthew 5 ĩyo twathoma 14 nginya 16 atĩ ciĩko citũ cigucĩrĩirie kĩ ona arĩa mateyũĩ na arĩa maragĩkuĩte ngoro nĩ mwakĩrwo mwaka wa 2022 is the year of restoration koguo we ũrakuĩte ngoro na ũgate mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro rĩ Ngai nĩ aiguĩte mahoya ma andũ ake na no aroka kũmuonekanĩra koguo anabii matirathaga maũndũ marĩa moru ĩni na Ngai wa muoyo akĩmwĩke wega yes so thank you mũno makĩria na ngwenda ũrĩkĩrĩrie na namba yaku nĩ tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na njĩra nene mũno makĩria mahe namba ĩyo nĩgetha mũndũ ũngĩbatara kwaria nawe tondũ ndĩronire kwĩna mathĩna maingĩ mũno maũndũ macio tũraria haha reke ngwĩre makinyĩire andũ tene atĩ ona harĩ mũndũ ũtaretagĩrĩra kũigua tondũ already we mwenye nĩ oĩ he handũ ehĩngĩcire ũguo igua ĩrarĩ ta confirmation rĩu namba yakwa nĩ 0791 31 33 26 na ndikwenda mũndũ ahũrage thimũ kuma thaa 2 cia ũtukũ gũthiĩ na mbere nĩ wega mũndũ akanyita mathaa marĩa magĩrĩire ndona ni ndikĩrĩ mũnina no ndĩrarera no wega ũmenye cirika akwa thaa icio nĩguo mokĩraga ũguo aya mũgwĩtĩkĩria ũkĩendaga kũrĩa actually nginya njaragia nao thaa 4 thaa 5 kwanza he amwe marahũrire nginya thaa 6 ndukamake kwa gũkorwo kwĩ rũcinĩ rĩu mũndũ ahihinyaga yaingĩra akaririkana kũu nĩ thaa cigana ũkaririkana rĩmwe koguo ti kwenda kwao rĩmwe nĩ ma-understandaga no wega hihi mũndũ ambe kũrina ka message WhatsApp kana no akũhũrĩre mũndũ ona no angĩanyandĩkĩra nĩ sawa nĩgetha wamwĩra irĩ then no ahũtwo no ũkorwo rĩngĩ ndũrĩ busy mũno no warĩ na mũndũ ta ũmwe kana erĩ sawa sawa so thank you mũno makĩria mũrori wa Barothi wa Thayo TV ino ti ndũmĩrĩri ya gwĩcirĩria ino nĩ ndũmĩrĩri heanĩtwo nĩ Ngai na ithuĩ twĩ ta Barothi wa Thayo TV nĩ ndamwĩrire we very careful thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe tũrĩrekagĩrĩria gũkũ na nĩ ndathuthuриrie kathiri na nĩ kũringana nambĩte gũkũhingĩrĩria ni nĩambĩte kũndega nĩambĩte kũndega na kwanza reke ndĩmũthererie ũhoro ũyũ nĩ wa Ngai tondũ nĩ arahũrĩirwo nĩ mũhunjia ũmwe na mũhunjia ũcio arerwo nĩ aronire njikarĩire handũ kũrĩ na ũtheri mũthaka mũno ngĩhe andũ ũhoro ũyũ yes na ndĩraheaga andũ aingĩ mũno rĩu ndĩramwĩra kũhũrwo na gasemina ti semina nĩ andũ acio othe marona ndũmĩrĩri rĩkũ kũrĩa ĩramakinyĩra koguo nĩ tuĩkĩte ũtheri kũrĩa andũ ũguo nĩguo arageragia kwĩrona ramenya nĩ mbire kũhũrĩra na ngĩheana namba yaku personal no ũtanjĩrĩte tondũ rĩrĩa ndamuthikĩrĩirie na ndarĩ barari ngĩigua ti gwĩcirĩria arecirĩria mũno biũ no menye ũhoro ũcio areheirwo kĩroto-inĩ na atĩ agĩthĩtio toro agatoro okĩra rĩrĩa agire toro ingĩra anyita thimũ ingĩra YouTube nyamũ yakwa nĩyo ya popere twariri cia kerĩ ningĩ agĩkwo ũguo tondũ Ngai endaga ona ĩno ya kerĩ
riu niguo akihure koguo mumenye uhoro uyu ri ukite kumwarira nigetha inyu muraturaga nduma-ini ri mwambie kwimenya na niguo twerwo ni ithuĩ ũtheri ithuĩ nĩ ithuĩ ũtheri wa thĩ na nĩ twerwo na ciĩko cia andũ twerwo atĩa cituĩke nĩcio wĩra koguo to Catherine onawe ũikarĩte kũu ũguo na nĩ ũhetwo wĩra ta ũyũ rĩ nĩ ũramũrĩkĩra arĩa angĩ tuamuke tondũ kwanza nĩ nĩ tũgathiĩ kũrio taranda citũ iria mũndũ arutĩire wĩra yes rĩu koguo Catherine ndambĩte kũmũhingĩrĩria tondũ nĩ ndĩraigire rĩu Ngai nĩwe ũrĩheaga rũtha rwa gwĩka ũndũ koguo ngĩmwĩra ahe ihinda nyambe hoe ndĩmũrie ndĩrenda gwĩka atĩa no ndambire kũhoya nigetha ndũ Ngai ndakũhithaga angĩkorwo nĩ mũiguithainie na Ngai ndakũhithaga na maita maingĩ niĩ kuma rĩrĩa ndetirwo call ino ya maũndũ maya njĩkaga ma charity nĩngũrire twagianĩte na Ngai mũno na akĩndunya indo imwe nigetha njigue no andunya ngarakara ngacoka mũrango-inĩ ũrĩa ngĩendaga ũhingũre na nĩ aũhingire ndũngĩhingũka na ũguo noguo ngwenda kwĩra andũ aya he mĩrango ĩrĩa ĩhingagwo ũkamba gwĩthuthuria na nikio njĩraga andũ atĩrĩ tareke ndĩmacokie na thutha he handũ ndagwetire chapter 1 ti magerio mothe ngoma tareke njarĩrie andũ arĩa mathiaga kwa nabii he magerio mokaga barothi nigetha Ngai akũrutĩre mũrũĩre wa mbara nigetha taru ũngĩrora Daudi marĩa agereire nginya nigetha agoka gũtuĩka mũthamaki rĩ agerete mwaki-inĩ wahanaga atĩa he maũndũ Ngai atũgeragĩria nigetha tũbundithie mũrũĩre wa mbara no na ithuĩ tũkĩigua kagũrũ nĩ gatura kara nĩ karainyu nĩ karatũ nĩ tũteng'erire noguo nake tiguo Ngai ekwendaga tondũ rĩu ũngĩ divert kuma wendo-inĩ wa Ngai ũhanaga ta wahanda mbara nake agagũthengera ũgĩtongorie na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwenda gũtongorio nĩ Ngai na nĩkĩo njĩraga andũ othe ti mbara ciothe ngoma ingĩ nĩ Ngai wendaga tũcihĩtũkĩre nigetha twĩke atĩ tũkorwo agĩtũbundithia kana agĩtũhe ũguũrio kana agĩtũkinyia level ĩngĩ no tungata nĩ ũrĩ levels mũndũ ndatũraga level ĩmwe haha ndĩ tiho ndambĩrĩirie kũrũ ndeciragia nĩ matũũ ndotaga Ngai athiaga okĩte levels na mũndũ amenye nginya call ya Ngai na mũndũ amenye calling nĩ tofauti ta rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ kũratha kwĩ ũngĩ wa kũhunjia tarĩ ũrehaga haha kwĩ ũngĩ nake ahetwo calling cia roho yes kwĩ mũrutani calling cia roho nĩ different koguo reke mũndũ akorwo nĩ magerio nĩ atige kwamba gũteng'era ikara thĩ wambe wĩtuĩrie nĩkĩ gĩtũmĩte ngorwo nĩ maũndũ mate ũtinda ũgĩthiĩ kũiguithio irĩra ciana hau thikũ ici kwĩna irĩra nyingĩ mũno na irĩra nyingĩ ti Ngai-inĩ nĩ nja cia Ngai-inĩ mũno na ndĩramerire atĩrĩrĩ na nditigaga kwĩra andũ ũguo nĩ tani ndihoyagĩra andũ mahoya maingĩ ningĩtua kũha nĩ magwathwo hoera ng'ania thĩna ũyũ no ũrahoera kĩndũ ũramenya no ti we ũhũrĩre wambie kũheng'ana na no ũhenjĩrwo tigana na ũcio nĩwe wĩgĩrĩire macio no wona na nĩkĩo ndĩrakwĩra andũ ti aria ma na nĩgũkorwo he mahoya nginya ũngĩirwo nĩ mũndũ hoera no amũhoera thĩna ũrĩa wage gũcenjia tondũ andũ nĩ megĩranĩirie maũndũ na nĩ moĩ na nĩkĩo nginya amwe maremagwo nĩ kũhoya koguo amba wĩtherie we mwenyewe tondũ ona Ngai nĩendaga mũndũ gũtuĩka mahoya ma mũndũ mũthingu rĩ matistragũraga nginya gũpenetrate kũu kwĩna kĩrĩa na gũkirĩrwo nĩ Ngai ti kuga ndaraigua mahoya twĩragwo Ngai ndarĩ dustbin yake na Ngai akoragwo na anja nyingĩ eterera kana ũgakĩheo kana kĩu ũkũhoyaga kono na we ndũdeservĩte gĩkĩ rĩngĩ ũkũmwoya kana ihinda ti ikinyu ĩni kana ũkũmwoya kanyamũ gathĩ nawe arenda gũkũhe kanyamũ ka level ya igũrũ koguo mũcokerie wa Ngai na mwarĩre wake it's so different koguo nĩ mũndũ amenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũrahoya rĩ face ĩyo rĩ nĩ ĩrĩkũ na mbara citihananaga na nĩkĩo ngwendaga kũmera ũhoro wĩgiĩ mbara ya calling yaku no wega mũndũ akũrane mbara ya calling yake tondũ rĩrĩa ũkahũrwo ĩyo until wathĩke wĩke ũguo arenda tondũ ndakwĩra niĩ ndasukumirwo ũguo kĩa hinya waheire story na rĩrĩa maũndũ ndekire ũrĩa Ngai endaga mbara ciakwa igĩthira na nĩ rĩu ndĩratũrĩte mbara-inĩ ithĩ ndiakwĩrire ndĩretuĩte mũruti wa biacara mwega mũno no thĩinĩ wakwa ndigakũhenie nĩ ndirĩ hĩndĩ ndĩrakorwo na thayũ nĩwe nĩkĩ na ndĩrambirie kũgĩa na thayũ rĩrĩa ndarekire ndũmĩrĩri ya mbere haha andũ a Ngai reke ndĩmũhe ũhoro wa ma ndĩraikaraga thĩ kũhoya ngambia kũhoya ndũmĩrĩri ici handũ ha kũha marĩa ngũthiaga kwa ngekĩrwo ici ngambia kwaria ici ndathiĩ toro ngambia kũrotithio na nĩgetha ngamenya ndĩroka gwa barothi ndarota tũikarĩte na barothi angĩheana ũhoro ũyũ yani ũkagithio ta guilt ĩkande tondũ he wĩra ũhetwo
na nĩ ũregire koguo rĩrĩa tũrerwo tũrĩ ũtheri wa thĩ ũkĩrai andũ a Ngai we mũnabi ruta wĩra waku we intercessor rũgama ithenya rĩaku. Okay. Yes. Hoya tũrĩkie. Rĩu kĩtũhoe Mwathani nĩ twagũtĩa baba nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe Ngai wa matu-inĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega wa thayũ amu Jehova nĩ twakinyanĩria o ta ũrĩa ũkwendete Ngai wa matu-inĩ nĩ tũrakenera ihinda rĩrĩ baba tũgĩtigana thĩinĩ wa studio ci Ngai wa matu-inĩ na tũkarathimithia ndũmĩrĩri ĩno baba ĩthiĩ twĩke ũteithio na kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũrĩa wothe werekeirio ĩrotwĩka ũteithio na kĩrathimo na Ngai agũteithie kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa wega wake nayo thakame ya Jesu Kristo ĩtuĩke nĩyo ũhotani wa andũ arĩa othe mamwĩhokaga na mamwĩtagĩrĩra na inyuĩ mũtamũĩ ndamũhoera Ngai arotwĩka wa kũmũharũrũkĩra wega wa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru ũromũrutĩra wĩra nĩgetha Ngai amũteithie kwĩmenya ona gwĩkũrana na kũmenya mwĩto ũrĩa o mũndũ etĩirwo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani twarathimithia ndũmĩrĩri ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩu rĩake tũkĩmenya atĩ ũrĩa wothe werekeirio nĩ gũtuĩka kĩrathimo harĩ we na twacokia ngatho twarathimithia thĩinĩ wa studio ici baba atĩ mũndũ wothe ũrĩũkaga gũkũ Ngai akarekereria ndũmĩrĩri nĩ rĩtuĩkaga kĩrathimo kũrĩ andũ aku baba twarathimithia barothi na timu yake nĩ tondũ wa wĩra mũthaka makoretwo makĩruta thĩinĩ wa wega waku wĩtongoreirie wĩra baba kwĩragwo maũndũ mothe nĩ mekĩkaga kwa wega kũrĩ andũ arĩa makwĩhokaga na magwĩtagĩrĩra. In Jesus Christ name we pray. Amen. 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 Thank you muno makiria mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV nĩ gũkũhutĩiria Konza na Balozi Rich ũngĩbatara kũnginyĩra inbox nĩgetha wĩkĩrio mafu namba nĩ 0798 008 008 ũngĩbatara kũingĩra kũrĩa kana gũka tondũ nĩtũrongeire offer gũkũ kwa Barothi Studios nĩgetha ũhũrwo mbica ukuhura 0718 4433 ũngĩenda gwĩka booking yothe gũkũ tũtiĩtĩkagĩria walk in ũkaga upon bookings koguo ũngĩbatara kũ book nĩgetha mũke mũhũrwo mbica thĩinĩ offer ĩno ĩra extended ya Easter nĩ 0718 4433 kũrĩa YouTube subscribe Barothi wa Thayo TV confirm kana subscribe to join like video no na horo cyo korore mwega ningĩ no ũcarie kasheshe mtaani make sure wa subscribe ni channel itũ tũrekĩra thenema twakĩte gũkũ gwitũ gwa Barothi wa Thayo TV koguo carie kasheshe mtaani wirore thenema icio ciĩkĩrĩtwo kũu nĩguo nĩ gũtuĩka kĩrathimo na nĩ gũgũcenjia na njĩra nene mũno makĩria ndore othe matũrũmagĩrĩra Ngai witũ aro mũrathima nĩ gũkoragwo mũrĩ kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa tũteithagia na andũ arĩa makoretwo marĩ na mĩrigo mĩritũ mũkamaũra Ngai aroaũra mĩrigo yanyu na no arĩkuaga mĩrigo yanyu. So may God bless you so much mũrathimo mũno makĩria asanteni sana. Ũngĩenda kũrũmĩrĩra rũgano rwa Alice Muthoni ũrĩa ũroigire akonirwo 500,000 nĩgetha atwarwo US cigĩthiĩ ũguo ũngĩenda kũmenya no wamũkonire ndũhihinya haha wone rũgano rwake hihinya haha o subscribe ũrũmĩrĩre ng'ano iria ingĩ tũkũreheire gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV cia kũmakania.